ndona muno ni mwakeni muno ni muini witu muthenya umuthi Kajei ndona Helen muthenya kigatwe hamwe muno mundu ngiuga wari wambiukira njira kau kamarege ni karia Smajini akaiga moto Kennedy Kagovini Daku na Isaac Best rege yo gita yuma njega muno na Jimuga Togo akaiga kabisa Kajei wagishikwa ameweza Jerithu akaiga geithia Jeff ni mama Angela tuikaraga broti imwe na mundu ngigwitwo Florence washira arajirani yake na muno ni undu wa ainira tuma nao muthenya umuthi na Jimu wako moyo hara Riverside ndona ni wandika ndumiri kugerera ya Kawaru waiga ati ni wake ni muno ni aini acio na thengi muno mundu gitwo Jimmy Komo ni ndu wa gukorwo ri mitambo-ini asanteni sana na rothe muri mitambo-ini muthenya umuthi turariria uhoro wigie gucagura kothi na makiria kothi cia moko kothi cia mikawa kothi cia ugendi tondu kothi noge ugendi ni umwe wa kindu kiria kirehagira Kenya besha nyingi muno na ni kuri ugendi wa guku bururi ni gwitagwo domestic na ni kuri ugendi wa agendi aria maimaga maburi ma nanja ni twitaga tourist kana foreign tourists koguo macio mothe mo tukariria muthenya umuthi twina mundu gwitwo Charles Gaku athomithanagia maundu ma megie uhoro wa kothi icio cia moko na kothi icio cigie ugendi na mikawa ti mugeni muno no tukukimunyita ugeni tondu acerete kwana tia bwana Gaku Jorga wa ira twirigaine nawe hindi ya wiriga guku diari guku hindi mundu igaga atiriri thire rimwe ware ino milioni wa mionari thie karehe ubuthi no miega no itu tondu no ni Ngai watuheire ndiraiguire wega riu ndi mwega na ni njokereirie na mayo ona ngira ndi na mayo riu ndira twaririe uhoro wa riri kothi ciogendi taru kothi ciogendi ni ta iriku travel and tourism niyo itagwo geta travel and tourism zogo ni travel and tourism twari uhoro wa tour guides ala monagia ageni kuria megugithie na uria mena nyamu na undurire na unduire wa andu a Kenya travel ni aria mathondekaga thabari icio igoka makamathondekera activities cia ndege makamabukira kuria maragithie gukoma magithie kuria marathie na o mario hau ni makakiritaga fare tigiti wa kuma guku guthie London guthie Los Angeles kana first class kana ni business class kana ni economy class makuri habaya cigana koguo hari maundu meri aya athondeki a rugendo ri maikaraga wabici they organize the travel arrangement ageni makinya Kenya ri moyagwo ni tour guide ucio ni mundu wa field agakimoya koguo hena mundu wa kumathondekera na natuo kama twara kuria marathie akumutwara kuria marathie uyu wa guthondeka itinerary etagwo atia etagwo travel consultant aikaraga wabici athondekaga rugendo rou ageni matakinyite ageni makinya ri makoyo ni mundu ungi witagwo tour guide uyu riu twambiriria haria ha guthondeka rugendo riu wa guthondeka rugendo ri agendi amanyitaga amarutaga ku o kambuni ya tour o yothe ni kona agent makoragwo mari nja kambuni thura kana gwenda ku deal na American clients kana kuma Europe kana kuma China kana kuma Japan magathie kuria mabũrũri macio magathondeka arrangement na agreement yate ageni othe ukorwo na makwenda guka Kenya ni ukundehera ni ma service na riko ma service ni kumathondekera kuria maguthie mugagituma mbia ngabuka mikawa ngabuka ngari weru urabuka ri we na we witagwo atia I'm the travel consultant yende wa bishiriu na gakibuka kuria kwa maguthie carnival hedi ya mwisho wa thabari yao that evening carnival dinner na ki kono makwenda tigiti wa guthie kuma ha guthie Masai Mara kana wa gucoka kwao mucio kwa matire naguo ndathondeka maundu macio as a travel consultant ageni makinya ri ni ngathie kumona kiwanja kia ndege tondu ni makio kumanyita ugeni no ngathie na tour guide wakwa ndimere nie ri njitagwo Charles Gaku kambuni yakwa itagwo Air Travel and Related Study Center riu nie ndina Njoroge wa Githinji haha niwe tour guide wanyu ndira kumuhand over kuri we ni gukorwo thomeire ki nigetha hote kuruta wira wa tour guide gukorwo thomeire tour guiding and administration umenye horo wa nyamu ciothe cia Kenya nyamu ciothe miruthi nyoni ciothe cia Kenya unduire wa unduire wa andu aria othe makoragwo Kenya kana ni Maathai kana ni Gikuyu kana ni Thamburu kana acio othe kumenya maundu macio ni tigio magiukaga guku na wakorwo uyu horo wa irima ni uyu horo wa insects kindu giothe ati mugeni agikuria uri tour guide no nginya no kono kena very good driving skills na kwa jari nyambe gutinya hani ati ni mareru andu driving atwe he kiria maraheo he marwa maraheo riu ni ngenete muno nie
tondu ngenaga kandai ndikwenda kumigweta hatoni yui irenda ni gutwarithia ngari riu ni endaga wira ucio watua muno ni riragĩria ngari icio cia tua irathire haria utari irerwa hapana utari house ati wambe uthie cukuru uthome nigetha tukuhe ni driving license iretwa atia etagwo the tourist license tourist drivers license TDL no nginya makorwo me nayo haya tugicokeru na haria andu mekire uguo mundu aritaya ri kagura ngari yatua ugathie gutwarithia ngari iyo mwana waku akurema ri ukabuta matatu-ini ukabugura ngari yatua kuni kurathia kameruta itio gacikira ite inyanya na kamujuge karia mwikira kamubira ga tenethi niguo tuge stable riu mundu uyu agithia kerwa thie no saimara ri ukakora mundu athire kundu kuraihu mundu ni orire agathie Baringo agathie Bogoria ni orire agendi makaribuka turakinya Masai Mara eno tondu mundu ucio ndathomeire na problem nyingi muno kinya andu marahura honi paki thiini Njoroge nyamu ikora tundu basic marera miruthi uke miruthi uke ndukurirwo kuu ruri na maundu mangi maingi tutangenda kuga TV-ini ati andu acio marera agendi marogame kinya iguru wa bathi ya tua niguo mahure mbica njega niguo mundu ucio aheo kindu gitagwo tip ati ni akuhereria nyamu muno no tutiramenya kiwatho kana ge training mwagire gwikatia kiwatho na problem yothe ni training Njoroge kiwatho ri ndwagirirwo ni gwita nyamu ona kuhura hura ati niguo yukire tondu animals have the right of way yo ni territory ya nyamu ni nyimuthire kushikora we mugeni nyamu-ini koguo nyamu ni cio host ru uria nyamu cikora guikara ri niguo wakora ikomete bara wiki atia ugwetera kinya ciukire ndoko drive ndoguthie na ndotwarithia ngari more than 40 kilometers an hour nyamu cio kora ikomete ri ni hindi ya cio ya gukoma weterere ciukire no ti kuhuraga ngari maguta ati niguo cio kokire ti kuhura rethi ni kuhura rethi na kienda kia niguo cio kokire aca gutithia guguo ni timakagio twina problem ati ege ni ati tour guide marau makinya China maoka na athungu a China tario ati ni maoka kumoria Masai Mara mauta macio ni undu wa riri andu aitu aria twinao ni maregire guthoma maundu ma tua marenda maundu manene ma degree nene nyingi moke gwakwa ndi mathomithie kaundu kega ga tour guiding na matikariganirwo ni ni tau ciana nyingi mundu thomithie I've been in the business for 27 years Air Travel and Related Study Center gutire paki onemwe Kenya, Tanzania, Uganda, Zambia, Zimbabwe, Rwanda, Burundi tare dathi na our standards cia tour guide tijega nimekwenda tumathomithie riu ndakena muno ndu wa thirikari uragiria atiriri no nginya kona license uti mundu uretikagire na ndungiheo TDL no driving tourism driving license utathomeire tour no nginya na certificate kana diploma kana whatever minimum ya 6 months na ni maroka gwakwa muno ngamakira programu njega maguthoma magatinia hindi ya season ire iguru aria mararutaga wira teneri no anyitwo gikorwo ndari nayo ona cio ri marutaga wira teneri matari na paper ri ni mekwenda guka gwako niguo ni ma polish refresher otherwise ugigira paki utari na license iyo no guo niguo kurathi Uganda kurathi Tanzania niguo thika South Africa Botswana Zimbabwe Namibia tukinyanire na andu ariku na andu aria maundu mama mikawa no gendi ni moi muno ri ucio niguo wira wakwa ona mukawa no uthie mukawa ungithie no umenye mundu uthomete no tari muthomu ni tari ri ona mukawa ukiheo 5-star hotel ri mukawa ni kiri star area nene 85 area nene thiini wa Kenya ni 5 thiini wa thi gutire 6-star no thiini wa thi ni kwali 7-star mukawa umwetagwo Bujarab uri Dubai gacai ni $50 ni ngirithano gacai gatheri gatari kindu ruru ni ukena mukawa mwega okorwo ukena kuria dina yaku ni sawa ni ukiria dina ni $50 girigana ria 15 iyo ni dina nduri thukomete ndare uri kira kitu tabe ujira tiriri mukawa 1 star wagirie gukora ki ni thi turaga ageni 1 star ndenda kwari horo wa 5 star ndenda rigathe ndu mataukirwa tiriri tondu ngithi gwitia kindu kia 1 star 5 star urore ki ndukurora size ya room rumu cigana atia ni double ni executive ni deluxe icio iri located ha
ageni abo mabũrũri marĩkũ no maumaga Kiambu ha kana moimaga reko ni Kiambu kana ni Kenya agerire yo niki ndingĩũka wega nĩ gũtunywo twari na swimming pool ũgĩtuĩka 5 star ate twari na swimming pool utari swimming pool ũgĩtuĩka 5 star maũndũ ta macio how often wĩkaga renovation cia mũkawa waku kwaka karangi cutlery na crockery how often do you change andũ akũrũ maruta wĩra kũrĩ how many this is my area now how many of them are trained how many can speak languages igĩ tiga githungu na githweri French German Spanish Italian Japanese niguo mũndũ Japanese oka mũkawa ũcio kaigua ayemuci nonyita maũndũ nĩ maingĩ tũroraga harĩ mĩkawa ĩno itũ na ndirauga atĩ ta ũcio ndagũkwĩra Burj Arab in Dubai 28 of my students work in that hotel. Rito cia kuri hobia cigana ikaw mukawa cio ni 7 star. Andu marigio tuika ma waiters tene, andu tuika receptionist, marigio tuika receptionist, andu magekera gutuika chefs, andu makera gutuika housekeepers. No ndirakwira $1,000 gutuika waiter. Nigirigana rimwe. Icio ni mbeca njuru. Tax free, makuhe gya kuria, uri njute, makuhe transport, makuhe nyumba. Matigo taxi dola yo ngiri imwe. It is your money. Ucokie biacara na guku Kenya wake uta maundu mangi maku uteithie family na uteithie aciari yaku girigana ri chef munene ta biacara common urigana na experience ira we nayo no it is very common chef wako makara he 1.5 to 2 million shillings a month in a 5-star hotel no 7-star arutigiaria kira maheago turacokereria rugamiro ro hau ati kwi mundu urugaga irio andu aria muthia gathara wathie warora kiria araruga kuu ukaiga uria kwanja no murugi tondu ekite gakobia ka white na tukuria kira gakobia ka white ni undu wake akaheo milioni 1,500 kuigwa andu manja kuga ni githijia kana gucenjia wira uria ndutaga anyway ni turacokereria urathina bena kuria tafarene ya Inoro rucini tukira rohoro wa kothi cia mikawa ondu mwe no gendi na Charles Gakuo wa Air Travel.